tugicokereria ikereka ritu ria muthia tuna Daktari David Evans Njoroge na Reverend Wilson Maina na mwageithio ni Dr. Archbishop Gereki Barabara. Thank you. Ajira geithia those servants of God baba na tutirigite haria udara haria tucemanagia tukarianira kanyamu ni muthuri athiaga gatwetha na njega kama ciana ciakwa muraigua atia muri oi no murathie wega riu ni kaundu kaka turathie tukirikagia hari maundu ma twagweta ati maundu ma roho ni maundu mahuthu muno ati no maciaro ma roho ni wendani gikeno thayo kiririria utugi utana wihokeku uhoreri na kunyita uhoro-ini wa merirĩria ma mwiri maundu macio gutire watho ugite matigekagwo riu ri otoguo ndakwira uhoro wa wendani ni kindu kia bata na ni wathoma hau na mwiroreri ni aigua maundu maria mothe wathoma no ni atiriri no ni ndirathoma ta mundu wi thiini wa roho thiini wa roho urathoma wega muno no riu kira gwikite maundu mau nimo magite thiini wa andu tondu naguo mwiri ni witagia maundu magu tatu tajira atiriri niki tumaga andu maiguire aria angi uiru tau kwina mundu kurora ogwa kuiguire uiru na ni waigua ndakwira atiriri ni uthio onaga okora comment-ini he mundu wakwira kiundu hau no haria hega ndanoya ndakwira kana twahoire gakiaria haria kigongona-ini na Ngai ni muira wa uhoro ucio ri tuhoire andu 8 anana mena murimu wa cancer makahona no hau nduhonaga ate Ngai akomia makahona no mundu uria ri uthuire uria wi uiru ri ndangiandika wega ucio agathiririe Ngai hau arenda gukunyararithia kugu andu a uiru gutiri hindi makaga tondu na mari ku hindi ya Jesu makimuiguira uiru ti hindi moka ndungiha kuhunjia kana we ko ureka nyundu wa andu mathirire Jesu makimuigirira ithenyo magika maundu maingi mari moru muno kugu na riu andu acio mari okuo micini mari okuo makanitha-ini mari okuo kifamily-ini na uiru ndukaga tungika atia niki kiratuma kugie kinya na kiroho kirahatiriria mundu ugakora tutikuraihu kihonia to no torie maundu maya mothe kihonia gitugwa twika nginya ndugu gatagata-ini ka mundu gutie na maciaro ma roho uhoro wigie mwiri ti kuri andu gatagata-ini kao ti thiini wa ciungano ti thiini wa bururi kihonia kia uhoro uyu wothe niki kihonia kia maundu maya mothe ri ni andu metikire kwendana na njugi atiriri thiini wa ibuku ria Koherethu 10 hau emwe yugaga atiriri ngiguo ingigia maguta-ini ma muthondeki maikagia kihera rio runa bururi uyu wina mathina maingi u ndagitari ni njui nginde ngiingira maguta-ini me makunike ni kuri atongoria moire bururi na nikio bururi wendetwo ni athungu kendo ni andu othe bururi wi irathimo nyama iria na uki maundu mega makoragwo guku no ni kuri mundu wokire maguta-ini ma bururi agiuka agikunura agitaha maguta agitaha akiigania ciana ciake ikiigania agika maundu make agicoka agithii na gikuniko agite maguta magitigo oro makinunga na rikirona kinyo utongoria uria wiku kuri andu mateire gikuniko ni uiru woka waingira hari utongoria-ini nduraiganira tondu wakorire kindu kiranunga umuthi uyu tungiaga wendo niki kiratuma kinya family-ini citu wina ciana thaka itirahikania itihikaga no mundu weheririe gikuniko kio thaka mwiritu waku ahitukago ni arumi uguo barabara gutire mundu uramuria matire hogura uthaka uyu wagikirie kihera gikuniko gia giteiro ni thu ni andu uiru andu ni marokaga angi eni to ni ndona handu hena orogi heho horogi kayo uiru ona kariki mundu wa uiru ri uiru ni guciaraga kurogana eni uiru ciaraga kurogana na ni kuri kinya ciugo mundu angigoikia wi barabara-ini to ni kuri kinya kirumi kia njira-ini uture na ndiru mundu utarakwendera wega ri ti uiru enagu
na tunoria kihonia kia bũrũri ri na tũngĩka atĩa kihonia gĩkĩ nĩgetha family-inĩ tũtige kũragana kaĩ ndagĩtarĩ tũtironire news-inĩ oro gũkũ turona thibitarĩ mũndũ ahoreirio macini nĩ roho wa ũiru nĩ roho wa rũmena icio 15 oiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ angĩkorwo mũraikara ta nyamũ cia gĩthaka mũkĩrumanaga na mũkĩrĩanaga rĩ mwĩmenyererei mũtikanina mwĩmenyererei mũtikanina bũrũri ũyũ wĩna roho wa kũninana gĩkunĩko gĩa gĩtairo bũrũri ũyũ kĩrĩ na roho wa kũninana karĩ gĩgĩtũmĩte Uhuru Athina ndaronekana rĩu ningĩ ndũrona mahatĩrĩirie mũthamaki ũrĩa wĩkuo na mũnini wake matigire nĩ mamũnina no Bibilia ĩkaiga mwĩmenyererei mũtigeke atĩa mũtikaninane no bũrũri ũyũ tũteng'eranagia ingĩkũnina atĩa ndagĩtarĩ ingĩnina mũtongoria ũcio wĩ mbere yakwa atĩa ingĩnina Reverend Maina atĩa ndũmĩrĩri ino tũraga augaga na ndũmĩrĩri ingĩmũnina atĩa atige kwaragia no nĩ atĩrĩrĩ ona tũgĩkaga maũndũ macio nĩ tũmenye bũrũri witũ kwĩna thĩna tondũ maguta nĩ magĩire ngingo atĩrĩrĩ nĩ ũndũ rĩ ũhoro wothe wa watho ũhingĩtio nĩ rĩathani rĩrĩ rĩmwe tu enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩendete we mwene kĩu nĩkĩo kĩhonia kĩhonia nĩ anjĩra atĩ ndangĩhota rĩu kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mekuo rĩ tondũ nĩ twerwo wega ithuĩ twĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ na no tumire thĩinĩ wa maũndũ marĩa marendwo nĩ mwĩrĩ na meriragĩrio nĩ mwĩrĩ na noho ngũkĩgwetete thĩinĩ wa Isaia 11 roho ũyũ nĩkĩ roho ũrerwo maciaro ma roho ciugo cia Ngai ciugaga roho wa Ngai ũrĩa ũgaikara igũrũ ritũ ũtũhumbĩte roho ũcio definition yaguo wĩtagwo roho wa ũgĩ roho wa ũmenyi maũndũ o roho wa ũtarani na hinya na nĩguo roho wa kũhĩgania na wa gwĩtigĩrithia Jehova verse 3 ekoiga namo maũndũ marĩa makamũkenagia makoimanaga na gwĩtigĩra Jehova ũguo ithuĩ twenda gũkena mũtũrĩre-inĩ ũyũ tukoimania na gwĩtigĩra Jehova na nĩguo Psalms 111 Thaburi 111 verse 10 yuga gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩrutĩro kĩrĩa kĩama na arĩa othe amwĩtigĩri nĩ marĩ mbuguĩro njega ũguo tũngĩgĩa na andũ matarĩ gwĩtigĩra Ngai ũrĩkoraga matirĩ mbuguĩro njega naguo wĩ ũhoro wa gũkenaga matikoragwo naguo tondũ ciugo cia Ngai iroiga ũhoro wa gwĩkenagĩra ũkoimanaga na gwĩtigĩra Ngai rĩu angĩkorwo matigwĩtigĩra Ngai rĩ megwĩkanio nĩkĩ na kĩambĩrĩria kĩo menyo nĩ gwĩtigĩra Ngai nĩguo tũkorwo tũgĩtiri harĩ Archbishop Jerry Barabara oria kĩũria gĩkĩ ũhoro wa mawatonya ngoro-inĩ rĩ ũhehenjaga ciĩga nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ nĩ ũrutũraga kwenda kwa mwĩrĩ ũkahehenja ngoro tondũ maandĩko moigĩte Ngai akenagĩra ngoro hehenjeku na ndumbereku ũkahehenja ngoro ũgathũkia nyũmba ĩyo ĩtagwo mwĩrĩ ũgaka nyũmba ĩngĩ njerũ na nĩkĩo Akorintho wa kerĩ 5:17 yugaga mũndũ angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo rĩ maũndũ make ma tene nĩ mathirĩte nĩ atĩrĩ nĩ matuĩkĩte mangĩ merũ nĩ atuĩkĩte mũndũ ũngĩ mwerũ kanitha nĩ wagĩte andũ acio erũ tondũ marĩ ona maũndũ ma mwĩrĩ na kanitha nĩ thibitarĩ rĩu tũkĩrutaga wĩra wa kũmathondeka na nĩkĩo mũndũ wa Ngai oigire ti gwa kũingatanwo nĩ gwa gũthondeka mũndũ ũka ũrĩa ũrĩ ũka ũguo ũrĩ warĩrio ũgarũrũke nĩ mwagĩithio mũno nĩ Madam Joyce former deputy governor Kiambu twagaithĩka ngwĩka ũguo akiuga tũgĩthiĩ gũtiria Reverend Wilson Maina nĩ kiugo kĩrĩkũ ũgũtigĩra tarĩ rwega kũrĩ mũndũ ũrĩa watwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ niĩ kiugo kĩrĩa ingĩtiga nĩ kuga atĩrĩrĩ kiugo kĩu gĩatũmwo nĩ Archbishop na nĩnjũĩ nĩendete nyĩmbo ici itũ mũno he andũ tũrarĩ arathikana ona kũhũthĩra kĩu
roho mutheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakengi njerũ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie inyuĩ mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa roho mutheru. Wona andũ makĩrũa nĩ kwaga roho mutheru nyũmba ya tene ndĩrĩ yathario. Ndinamenya nĩkĩ Brenda nĩatanoya gĩcibao kĩu. Nĩekwenda gĩcigo kĩu akĩnyite mũno tondũ kwĩna nyũmba Brenda no gĩcigo kĩu tacokera hanini nĩguo tũkorwo tũgĩtitha atĩ roho mutheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agakengi njerũ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie inyuĩ mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa roho mutheru. Mũkũrino ngoro nĩ kĩremba itarĩ kĩmwe tondũ niĩ nĩndĩraigua ta ona niĩ ta ngũmbũka. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkae harĩa theru mũciĩ wa matu-inĩ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie inyuĩ mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa roho mutheru. Ugohoro Reverend Wilson Mike. Niĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũnjĩta kĩmũrĩ, ndakena mũno njuge Ngai amũrathime nĩ tondũ wa gũtũkaribisha tũheane ũhoro wa Ngai na njuge ũhoro ũyũ twarawaria nĩ njũĩ nĩ ũgũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ na nĩ ngũkwĩrĩte ũrĩ njũria kĩhonia kĩa bũrũri na nĩ njũĩ hĩndĩ ĩngĩ no ndĩrĩ ũgũka tũgwete tondũ Ngai ũrĩa njarĩirie rĩrĩa ngaheana kĩhonia mũthamaki athikĩrĩrie mũnini wake athikĩrĩrie atongoria angĩ mathikĩrĩrie ndĩna wĩtĩkio bũrũri nĩ ũkahona. Mũndũ ũngĩenda gũkuona angĩkũruta kũ? Nguneana namba ya thimũ nĩ 0723 006 332 Tamiuga kahora 0723 006 332 0723 006 332. Reverend Maina wa OTC ndauma haha ndathio kuona andũ harĩa nĩ nyonaga andũ mũthenya wa ũmũthĩ harĩa Nyamakema building ĩtagwo Mororaini House ona hena andũ aingĩ mũno ndĩrona makinyandĩkĩra message rĩu tania no wathima ta batie ũkaũkuona kũndũ batie kũrũngwo icũrĩ rĩu we wĩ sawa rĩu gũikarania na inyuĩ rĩu ndacoka rĩrĩ wĩ sawa wĩra-inĩ biũ na nĩ wageithio mũno nĩ secretary wa kanitha na Rosary nĩ arĩ kũrĩa Gatũndũ maranjĩra ndũkaume hau ũtaregeithĩtie ndĩritũ ihũra no geithie wa ndaro ũthiũ mũkani wa ndaro ugaga atĩrĩrĩ ta imagine ate kiongo gĩkĩ rĩ gĩtingĩohwo kĩremba no na ndĩmũraga mbia rute tuikare tũtarĩ rĩu tuone nĩ mũtwe wao tondũ ũhoro wa kũnjambia atĩ gĩkĩ gĩtingĩohwo reke tũrore roho-inĩ tũkũrora kĩro no niĩ ndĩmũraga gĩakwa kĩ ngoro rĩu akinya kĩa ndagĩtarĩ kĩrĩ ngoro ũkiuga ũhoro na ũkĩheana namba yaku ya thimũ kũrĩa andũ mangĩkuona. Na nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheagwo mweke wa gũka gũkũ kwaria kiugo kĩa Ngai tondũ rĩu niĩ wĩra wakwa mũnene nĩ wa defend the biblical truth na ibuku ndĩrandĩka nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia biblical culture ibuku ngĩambĩrĩria gũthoma ndũngĩtiga kũrĩthoma nĩgetha tũhote kũ understand covenant ya Ngai njoke njuge Ngai akĩmũrathime mũno na njuma ĩno ya tarĩki 10 nĩ ngakorwo kĩũngano-inĩ gĩa Kũrinũ Couple Seminar kũrĩa Huruma na kumia thaa 3 nginya thaa 10 nĩ tũkarĩrĩria maũndũ ma mĩciĩ. Thimũ yakwa nĩ 0722 922 na ngĩkũria wakĩandĩka ũrie o ũhoro wa Ngai nĩgetha tũgũcokerie guo na ucomment o maũndũ marĩa marĩ ma Ngai nĩkĩo na Facebook yakwa nyandĩka Christocentric Engagements to rĩmwe nĩ ũgũkorera andũ makĩcokia na irumi. Ngai akĩmũrathime mũno twĩtigĩre Ngai. Amen. Amen. Nĩ wageithio nĩ atĩ geithia ndungata icio cia Ngai Bishop Njiriri. Twageithĩka mũno Mũrata witũ na no mũrata wakwa mũno na nĩ ndacokia ngatho mũthenya ũmũthĩ ũguo twagĩthiĩ na
tabarĩra itũ ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ David Evans Njoroge na ningĩ Reverend Wilson Maina. Hwaĩ-inĩ tũgũkorwo na Professor Ngũĩ Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ thĩinĩ wa redio ya Inooro, kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Ithagumia rĩrĩa tũkũhingũrĩte narĩo nĩ Johana 1:411, arata akwa endwa, kuona atĩ Ngai nĩguo atwendete rĩ, ona ithuĩ nĩ tũkĩagĩrĩirwo twendanage. Gũkoragia ũhoro wĩgiĩ wendani. Ngũtware studio A kũrĩa Harũni Njoroge arĩ kuo. Harũni wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Ndĩritũ. Ũrĩ o? Ndĩ o kuo thayũ. No wahota kũina rwĩmbo rũu rũkũinagwo? Ndahota kũrũina, nĩ twarũinaga kũrĩa kanitha-inĩ wa St Peters on Moran ACK. Brenda nĩ manjĩra atĩ no kũrĩa ngũrĩaga rũrĩmĩ. Maũndũ rĩ, ndũĩ tiga nĩ wendaga gwĩka atĩ, no nĩ mwatũtwara wega. Nĩ tũgĩtuĩka gũthondekwo Kĩmũrĩ kwaya. Yes. Rĩu na tũgũgĩthiĩ wega. We nawe tũgũtigĩre mĩaro, nĩ njũĩ wĩna mohoro kuma kũndũ na kũndũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ ũhoro wa ma, nĩ tũgũtwara matũra matiganĩte tũkũmenyithie maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka gũkinyĩria ithaa rĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Harũni Njoroge wa Maina.